Mbura nene ithiete na mbere na kura icigo itiganite cia bururi na gucungiriria hathara nene makiria kuri arimi na arimi a waru kaunti-ini ya Nyandarua ni amwe aria maratara hathara thutha wa waru ciao gucinwo ni mbaa na kumatigwo ugwati-ini wa gukaga kugetha kindu. Thina uria twinaguo munene no ucio wa mbaa na mbaa-ri kwina murimu uretwo potato wilt uria wa waru kuhoha na ni urathie ugakora tari kwina mai maingi muno migunda iria na kuongerera cumbi kironda-ini ni ati ndawa iria mangihuthira niguo kurigiriria waru kuhia ni mbaa cire na goro mukiru na riu gutiga arimi aria matari na uhoti wa kibeca matari na wiki otiga kwirorera hathara ikiingira. Waru irathuka mathangu tondu ni irahia muno na ndawa igacoka ikagia goro igacoka nundu wa mbura kuneneha ikambiria guthuka nginya na thi na waru ici nicio murimi ehokete cia gwatwara ciana Januari na riu kungithii uguo ni kuonania ciana Januari itikahota guthii cukuru. Tuhuthagira ringi ukahura ringi ta kiumia ta thutha wa ciumia 2 kana 3 no riu ni undu wa mbura uri nene ri riu ni urabocwo na kuhura ndawa iyo thutha wa thiku ithatu. Kaunti-ini ya Naikuru famiri citanyihiire 20 ni cihutitio ni muyuro wa mai kumana na rũĩ rwa Subuku kwihura makiria na guthereria irio migunda-ini iria iri hakuhi na andu o ũndũ ũmwe na mahiũ. Njau ndirathire nguku ndirakuirwo riu ri ona waru ndirahandite haha 7 ndirakunĩkirwo ni mai ona ithuĩ no tũkuo ni rũĩ ona mwana tondu ndũngĩmũtũma thiĩ rũru na gũkũ. Arimi a mucere mwena wa Nyatike kaunti-ini ya Migori matitigitwo na thutha hoka ni gutara hathara thutha wa magetha mao mothe kuhatwo ni kiguo kinene kiria kiumanite na mbura nene. Mimi nilima hekari 10 ambao nilikuwa nimepanda hivi karibuni na hayo yote yamefaguliwa na maji. Hathara ino yothe yukite oriri arimi nao kuma kaunti-ini ya Murang'a matarite hathara nene ya kurwo ni mimera makiria macani kumana na ituika ria tiri riria rihanikite maita matanyihiire matatu na gutiga kiuria gia kana a Kenya ni makoretwo magithingata kwandikithia indo mahiũ na mimera yao na insurance niguo gwithema na hathara. So those ones who may have bought insurance cover, they will be compensated. Kuona arimi aingi a waru kaunti-ini ya Nyandarua matire na umenyo wa marua ma marihi ma hathara kiuria kinene ari riri maratara hathara mekurihwo nu. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Nyandarua Geto Waithira wa Kihara.